Nĩ ngatho nyingĩ mũno mwakora o hingo twanjĩrĩirie Ruben mwena ũyũ ũngĩ na wakiri twarĩtie mũno na karibuni sana. Nĩ ngatho nyingĩ inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS cianyu. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma kahinda gatarĩ kũnene. Ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa UDA nĩ igakorwo igĩtabanio kuma rũciũ rũcinĩ thinacara cia rũcinĩ. Igakorwo arĩ kaunti 36 kwĩna polling stations 15,000 na nĩ gwagĩkorwo twĩna andĩki aitũ a mohoro othe Julius Kareithi na arĩa angĩ othe magakorwo me standby gũkorwo magĩtũrehera. Gathoni wa Njihia no agakorwo nake akĩrĩ o kuo, Kate Muthoni nake no twakorwo twĩ nake, nĩ twakorwo tũkĩaranĩria nao kuma kũndũ na kũndũ. No hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna mũthuri wakiri Edward Mũrĩu. Karibu sana. Thank you Mike Jenga. Tũtiĩrĩgaine ona thĩinĩ wa tabarĩra ya Nĩtũranĩtwo kidogo. No tũgĩtũraga kũrĩa ground kũrĩa Gatanga. Tũkĩenderia andũ cera cia kĩama kĩa UDA. Na no ngende kwa kamweke gaka gũcokia nyambe kũrehe ngeithi cia andũ a Gatanga na mena thayũ mũno makĩria. Na ngiuge wa kerĩ nĩ metereire mũno tondũ nĩ andũ a thayũ, nĩ andũ mendete democracy kũrĩa Gatanga, Mũrang'a itũ na mwena wothe wa kĩrĩma. Othe nĩ meharĩirie mũno makĩria mũthenya wa rũciũ gũkorwo magĩthiĩ gũtuithania cira, matuithanie mbara ya andũ a memba arĩa mera kũrũgama, arĩa merutĩire kũrũgama thĩinĩ wa iturwa mbalimbali thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Nĩ kaunti 36 iria igakorwo cigĩũkĩra rũciũ rũcinĩ kũingĩra thĩinĩ wa nominations ici. Mwĩharĩirie atĩa mwĩ ta kĩama? Wa mbere no nyende kuga mĩbango ya kĩama kĩa UDA yambĩrĩirio o kahinda, tondũ o ta ũrĩa ũĩ kĩama kĩa UDA kĩrĩ mĩbango. Na ũndũ wa mbere kĩa twekire thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA twathondekire gĩtagwo National Election Board. Board ĩrĩa ĩkĩrora maũndũ ma gĩthurano na tũkĩmĩta ĩrĩa tũgana nĩ mũthuri wĩtagwo Mwaũra, Engineer Mwaũra, na nĩ marutĩte wĩra mwega. Na ũndũ wa mbere nĩ wa kũharĩria andũ aitũ nĩgetha meharĩrie makĩria aspirants. Board ĩyo nĩ yathire every constituency igĩcemanagia na arĩa marakĩenda kũhũranĩra iturwa cia wathani, makĩria kũrongoreria kĩndũ gĩtagwo marenda atĩa, nĩkĩo tũtaga public participation, woni wao. Na ũndũ wa mbere kũndũ kũingĩ nĩ maigire no mende wa mbere tũhũthĩre list ĩrĩa twĩtaga list ya IEBC nĩ ũndũ wa ithurano cia rũciũ, tondũ hau nĩho ngũĩ ciambagĩrĩria nĩgetha tondũ ũngĩrora maita maingĩ ngũĩ ciambagĩrĩria kuma list ya andũ arĩa list ya andũ arĩa megũthurana, na all aspirants mahĩtũkire makiuga mangĩenda kũhũthĩra list ya IEBC mũndũ wothe registered. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ maũndũ megiĩ mĩharĩrĩrie ya kĩndũ gĩtagwo gĩthurano na indo iria ciagĩrĩire. Wa mbere nĩ twagĩrĩire na kĩndũ gĩtagwo in terms of material. Ũngĩrora ithurano iria ciĩkĩtwo hau thutha-inĩ mathiaga kũrĩa kwa IEBC magakombora mathandũkũ mao. Kĩama kĩa UDA kĩragũrire mathandũkũ mao mothe marĩa mekana mo gĩthurano. Tũracoka tũraka na kĩndũ gĩtagwo ballot paper cina security. Na wa gatatũ tũrakorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo rangi ũrĩa hakagwo ciara atĩ wona we wathurana ndũngĩcoka rĩngĩ. Ma nĩ meharĩria marĩa meho nĩgetha tũkorwo tũtarĩ na ngũĩ cia mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Na wa gatatũ tũkĩaria na wenda gĩkeno nĩ tũhotete gũkorwo atĩ iturwa citũ ciothe 36 counties kũrĩa kũrekwo gĩthurano nĩ tũhotete gũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano makĩria the returning officers, the presiding officers, ona tũrani tũkamathomithia mũthenya ta wa ira tũratindire county icio ciothe 36 igĩthomithia andũ nĩgetha makorwo meharĩirie. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ kuma headquarter twatwara maratathi mothe na material ciothe nginya Tũramu, all the counties ciothe 36 nĩ ciĩna material ciothe cia gĩthurano. Kuma midnight nĩguo tũkwambia gũtwara kĩndũ gĩgwĩtwo maratathi macio ma gĩthurano na material ciothe na mathandũkũ thĩinĩ wa 36 counties thĩinĩ wa each and every polling station, na nĩ cietereirwo. Koguo nĩ tũreciria rũciũ by 6 o'clock nĩ tũkahingũra our polling station citũ ciothe na tũgakorwo hihi nĩ twambĩrĩria gĩthurano. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ security, na nĩ twarĩtie na mũnene wa borithi na agatũhe thigari makĩria ma 39,000 iria igakorwo ikĩrangĩra gĩthurano gitũ nĩgetha gũkorwo kwĩna wagĩrĩrĩku na gũkorwo kwĩna thayũ
na nigetha mundu wothe ngikira ukirehe ngui watho kihuthiro ndu wa gukorwo makinyitira maundu macio no nyende kuga haria turi ndagika ino ta secretary wa kiama kia UDA uri urarora maundu megie kiwatho maundu maria mothe magirwo kumagikwo kiwatho ni meke na no nyende kuga kamweke gaka nyambe njurie amemba aitu othe a wendi mwega akiama gitu kia UDA rucio kiroko thuraku mukoimire inyuothe nigetha bara iria ikuo ya atongoria marenda kugira tigiti wa kiama kia UDA mumateithurane wa keri njeka mweke gaka njira atongoria othe merutire kurugama na kiama kia UDA kuma MCA kinya kindu gitagwo governor ona president ndimere ati kiama kia UDA ni gia thayo na kiama kia UDA ni kia democracy na ni twikite mikakati yothe iri yagiriire ati nigetha rucio kiroko tuone ati mundu wothe right yake ni aheo gitio na Wanjiku ni aheo gitio kiria kimwagiriire na nigetha ngena kamweke ga guthurana mundu wagiriire na ni turenda twarikia maundu macio mothe tugie na kindu tago free fair and credible election cia UDA asante jenga no aria cia thayo na Winnie ungehe mbica icio cia kuma kuria mbere ni kuma na tumaundu kuria mwena wa Embu kuria tuonire thayo ukiagaga kidogo niho hau tuona nginya ballot boxes cia nyuige cino ni ndona mbica icio haria niki kiraria kiria kingi tugigakinya haha ha gutwika ati andu ni manjirie kuoya watho thiini wa moko mao manjia gucina ballot amwe makiugaga ehe tutinakora maritwa maitu he undu urenda gutukungia wara haha atia maundu ta maya mugukorwo mukimethe matia muthenya wa rucio maundu mere jenga ririkana ona Jesu hida turaguku thi niwe thurire aruto ake 12 no macungiriro hari murutwo umwe wetagwo Judas uria warihirwo thendi 10 nigetha amwendie na thiini wa muturire wa mundu gutiega andu tacio Judas ndari akua turaga muoyo na ni horo wikiha na wina giconoko ati andu aria akiama kia UDA ona ti andu akuma nanja nio meka giko kiu na no kwa munyaka kiama kia UDA ni turongoreirie kindu gitagwo disciplinary committee na iyo ni very strict na ni iguaga wa mbere tugite muna munene wa kiama Dr. William Samoei Ruto niga mundu wothe ungikorwo unginyitwo na kindu gitagwo mahitia ma violence kana agikorwo akihana ta ena bara makiria na atumia ucio wa mbere ndiko disqualify kwa muthenya wa rucio disciplinary committee ni gaikara thi ithuthuria horo ucio na ikohe mundu ukoretwo ethiini wa kiama kiu na ni ararugama hi akenda hi guthukia githurano kia kindu gitagwo kia Embu nigetha itikana thurano rucio ni akoerwo hatuire yagiriire na ni twakorwo tukimo disqualify thiini wa kindu gitagwo nomination tondu aikorwo he kindu kiama kia UDA githuire ni ngui ituthuire muno maundu megie ngui twendaga wagiririku tondu ni ona kiama kia UDA ona hora gwitigira Ngai nitwetigire twinyihagiria Ngai undu uri ungi no nyende kwira andu Embu ati headquarters ni twahitukia toiga githuno kia Embu no igathie na mbere uria gukubangitwo twina mikakati gasha twina mikakati ira twikirite thini wa kiama gitu ati ona aria marageria guthukia twina kindu gitagwo backup ati ona marageria guthukia rucio ore kindu kia Embu kirabangitwo no gigathie na mbere na ndi morie macio no mahaura no mabeto mahaura iguta nigatukara na no wajuga ni maitho maciura maria matagiria ng'ombe nywe mai na andu a Embu na Kenya yothe matikigwa magitiga ona kuria kungi kona kautumaro tunini gutiega vurugu no ta kiama ni tuthondekete mikakati ire yagiriire ati kuigo kwina kaundu twina kindu ito contingency na tuna emergency call ire tukota kunyitirira wa gatatu ma MP maitu mothe na andu aria othe mari unopposed aria matarathi gwika kigithurano muthenya wa rucio onie na nie ndiho ta member wa NEC na ndi mwana mundu arahura gitikia Gatanga unopposed ithuothe tuhetwo wira gutire muta na constitution yake ya guthie kurora na kunyitirira kaundu karia tungata guthondeka ithuothe nigetha to make sure ati rucio hwaini
gutigakorwo kwina kirono gikero twakorwo tugikena tugikungwira ati in the times history ya Kenya kiama kia UDA ni kihota gukorwo gika kindu itagwo ithurano cia nomination gutai na ngui na wendi wa Wanjiku ni wahinga mundu wothe ukiragira rucini ni he maundu mere ndenda twaririe wa mbere mundu wothe ukiraga rucini okiraga atuite ndathie gucinda niguo ndathie hote kana hote niguo of course go kire aria magaikua gitina magaikeo gitina aria matakaheo giti hangikinya handu riu kiwatho tondu we no ukirugamirire maundu mengi watho hangikinya handu he mundu waigua we danahotwo na kihoto haha naho kuringana na katiba yanyu na watho wanyu mugukorwo mukiamurania atia na ena kahinda kaigana atia ga kwa appeal. Okay, maundu macio maya ndite maita matatu na nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo tribunal already andũ metereire mathurĩtwo nĩ kĩama arĩa makaigua mateta marĩa makoimana na gĩthurano gĩkĩ na nĩyo twĩtagwo internal dispute resolution tribunal ĩyo ĩho ona mawakiri mothe meho metayari arĩa magathikĩrĩria macira macio na twĩna timu ta ithatũ iria igahota gũthikĩrĩria macira macio mothe kahinda kamwe marĩ othe na kwatho he kahinda karia ugite andu acio makorwo magithikiririo na ngwiciria ndece ni kindu ta thikũ 14 makorwo macira mothe ni mathiru koguo twina takiama kina tribunal iria tayari guthikiria matata mothe ma mundu uria ungeigua hihi right yake ndinahutio uria kwagirire wakeri mundu angeigua haria ekwendaga hihi tribunal yo ya kiama ni yarega ndinahota kumuhe haki yake mundu ena rutha rwa guthie kwa appeal na kwa appeal gathini wa tribunal iria setatwo ni ndandu betagwo IEBC now IEBC now ikathikiria matata macio mothe wathi kwa ingi 14 uguo guthie na mbere na nigetha igatuithania koguo ndenda kuga ati kiama kina mechanism yayo waga kuithania mugathie kindu gitagwo IEBC ona ina tribunal as an appeal level mundu angigwa ndanaiganira at the appeal level thini wa IEBC tribunal ya dispute leu wina watho wa guthi high court na nigetha high court niyo igatua cira wa mwisho nigetha uria gatua nigetha tumenye kana ritwa ria mundu ucio ndiriko thini wa ballotini kana gucoka mecokera nomination igoti rigatua koguo no njende kuga atiriri kiwatho mikakati yothe iho twina watho wa kuigana ati waima kiama tugathi IEBC waima IEBC tugathi kindu gitagwo high court na maundu mekuhandika within the next 90 days na mundu wothe aigua aiganeire ni undu wa aiganetwo ni aheo kamweke gakuhota guthie cira-ini ucio na akeyaria na rigoti na tribunal ucio igatumatua mao katwingire maundu wigie conflict na discipline ndinauga kiama kianyu taru aria makorirwo makirehe ngwe kuria mwena wa Embu ni mekuerwo ikinya kuri mundu wothe uratwirora hwaini umuthi na muno mundu uraika wikarite uguo agathugunda jama ya gukorwo akidisrupt tondu githurano ni githurano kana ki Guatemala kana gi Kenya o kuria kiri ithurano ni ithurano gutiagaga mundu umwe eri uguo mekwenda kurehe wagagu inywe mweta kiama mweta makinya mariko mwiharirie te gukorwo mukidiscipline andu aria makorwo magithararia ithurano ici wa mbere ta kiama katiba itu ya kiama kia UDA twina tribunal kana disciplinary committee na disciplinary committee no wira wayo ni gukorwo ati amemba aitu ni mararumira mutaratara wa kiama makiria maundu maratutaga metagwo kindu kindu itagwo code of conduct he maundu maria matukua na ngoro citu maundu tutangi thukia wa mbere ni tuhete muno kindu itagwo gitio atumia mundu wa kiama gitu ungionekana mahitia ma kuruma kana kunyarara atumia tribunal citu ya disciplinary committee ucio niguo watho wa mbere turoraga wa keri tuthuire ngui muno makiria mundu urathie kurehe ngui kana kindu gitagwo kana karehe bara ona to either githurano-ini ona nja wa githurano iyo maundu macio mothe methini mikakati itu he maundu na wa keri irumi cia mithemba yothe kana uraruma na muingi-ini
kana uraruma na ng'enda-inĩ kana uraruma ona TV teno nĩ tukorwo na mikakati ya uria mundu wa UDA kana mundu wa kiama kia UDA agire no kwagikua na tugacoka tugakorwo tuna kindu gitagwo disciplinary committee already iho na nĩ yetereire hihi maundu maria mothe mangikorwo magithie na mbere matari mega na makiria ta for example kaundu kau wona Kaembu kau rucio kiroko thaa 2 twi tribunal-ini twikambere tukika investigations na wakere ngwiciria no gwituka rucio nitugakorwo twete hatua ya andu aria makoretwo makirehe ngwita icio koguo no nyende kuga mikakati iria yagiriire thini wa kiama ya kunina ngui na nigetha kiama kia UDA gikorwo ni kiama kirarugama na kindu twita 21st century tondirikana democracy itu njenga ina miaka hakuhi 30 no irakura tuthigicoka kuria twari na ni turumite kara tukoiga tutigakorwo twina kiria githukagia githurano kana kiria githukagia kiama ni maundu mitego nominations ni macio nimo matumite ciama iria irakota Jubilee ikue tondu he haria mathire makiaga gwikira kaundu karia magiruko magigwikira makiaga kunengera Wanjiku right yake ya guthura tongoria yake na ko hauke ni muthingi wa ciama ciothe na ithuĩ ta kiama kia UDA tugite mahitia macio mahanikire hindi yo matigicokerwo ringi UDA ina tongoria ru ni ndo batongoretie na tugite no tugie na kiama kina discipline kiama tugukoria na kiama kingikorwo hihi ona miaka iri ingi guka ni kiama gitungenda githii miaka mingi ta kiama kia ANC kana ta kiama giki gikoragwo kundu gwitagwo Tanzania chama cha mapinduzi kiama kigathii miaka mingi no nigetha kiama githii miaka mingi no nginya tukorwo na mikakati ya kindu gitagwo discipline wahitia ukoerwo hatua tondu kirituma kiama kigithuke ni mahitia makoneka na aria marahitiria kiama makakua gukwerwo hatua iria yagirire ni tuthie hari uhoro ukoretwo ukiaririo muno gwa kainda gathi kucigana na kindu gigwitwo negotiated democracy ati mugaikaria andu thi kamwira we twarwa mwena uria uyu gwiciria niwe uyu kiri na mayo gukira step down ni toria tuonire mundu gwitwo MC Jesse gugithie na mbere na ngi thiini wa kiama kianyu tabotaririe mwiroreri negotiated democracy niki muramika atia na murahota atia guthutukania no mukuga ni uyu na ti uyu iguru njega na kiu kiuria kiega muno makire tondu wa mbere no nyende kuwa kiama kia UDA ni tuthuire kindu gitagwo kuhuthira kindu gitagwo githuri twika maundu maitu na wakeri turaririkania aria marahuranira ite ati mamenye ati turathie bara ya uteti tutirathie pati tutirathie sherehe twathie bara ya uteti na ko tugithi bara ya uteti no ngia tumenye mwena uria maikarite atia na juge ugwa gweta horo wa negotiated democracy ni turania muno na aria maretha ite wa mbere mamenye kuria mararwira tondu no mathie muraganire kuo mundu andu atung'ethanire amwe no mareta Azimio Party moke moe giti kiu ni undu wa bara citu cia kiama na tukamera mageria wa mbere maikare thi o enyewe maiguithanie na kira tureka ni twika kindu itagwo opinion poll na ogo ni twithie nawe turathi kurugama kundu tagatanga tukaika kindu itagwo opinion poll na tukaiga mundu okirithi atigire ucio ngi na nikio rona ongo twathi ta Nairobi wathi wakora Sakaja na Bishop Wanjiru tweka poll Sakaja akore mbere na Wanjiru agakorwo agi step down wakati Sakaja atuika governor wathi ta Murang'a tukarora tukona maseneta maria mangihotana tukona seneta witu wetagwo Nyutu no ngihota kwengethera mundu ta Kembi kana nyangi maragi kwa thini wa mwena uria ungi wathi ta Mombatha ongo ta Mombatha tukarwa governor niwe tungihota oguo turathi twiki kuria turamera muno mamenye ati bara ticitu thina wa kiama bara ria nene ni ya mweri 8 na koguo hatire bata tugie na murute na hinya kana tunange kura citu tukang'ethane na mundu wa mwena uria ungi na omoe ko twagia kumariria muno makiria na aria magitikira ri tugaithie na mbere aria marega twakiwa atire thina tugakiwa othe magithike ng'ang'a-ini mang'ethanire na nigetha tuguti mundu era gutindikwo ni uria ungi kana tutira mundu ati hi no we mwe kana we muru no turamera magithania niguo wega makiria nigetha tugie na mundu uria wina hinya nigetha kahota kung'ethanira na andu a murengo uria ungi mugwikatia gutigirira atiriri tondu o mundu ena
aria makimurumagirira ona tugite uyu taru for example tuwe Nairobi tuwe Sakaja tuwe Wanjiru Bishop ariona arumiriri yake uko kuritain arumiriri a uyu mwera abe aigere gitege kikinyinya nyinyi kana we titireu ni tukuhe wira ungi gucoka nyingi gucokereria arumiriri aya mathie na mbere na mitaratara na mivango ya kiama hana hote auri twage muro kwaririria tukera aria metikira gutigira ayangi tondu rikana maundu maya mathukagio ni kindu itagwo ngui mundu mangihotithio ungi imwe ni kwagia na mbara no na nikio wonete maundu maitu mothe mundu wothe urokira agatigana giti arathi nginya king'ang'a-ini akanira ni giti kiu ndatigira ng'ania wa keri ta kiama turamera ũũ kiama ni gĩa gũthondeka thirikari na thirikari ni tuku make sure ati o mundu wothe wagĩa na kamweke tondu njĩra ĩmwe ya gwaka kiama ni gũtiganĩra na ni turamera wetikira gũtiganĩra kiama he haru turandika na tuaya thirikari tondu tukuya thirikari mweri 9 mweri wa 8 andu acio othe ni tũikara thĩ nao ona o mundu aheo kamweke ga gũkorwo thiini wa thirikari agikinyita thirikari ya hasla kuma mweri 9 wa 8 koguo tutiramate na koguo twakimera we na rumiriri yake marore matikarore uhoro wa muthi marore uhoro wa rucio tondu ni wega twage kiama ni tondu maitho maitu mari ni guthoreka thirikari iria iroka na thirikari ikene na maundu maingi na ite nyingi mangihota gukorwo tukimanengera koguo turamera marore mbica nene the bigger picture ya kiama ati ni kiama turaka ni thirikari turoya na twakio thirikari ri ni kuwa o mundu ni akaho kamweke ga gukorwo agitungata thirikari iyo ciuria no iroka no irathi kingiraga kwi mundu retwo Francis Kang'awa Kauria ngatho nyingi muno geithia wakiri hoine wo muthi please mwire atwerethere akeriria cia negotiated democracy ni megukorwo magicokeria ucio mera a step down na gukorwo akirwo ni magukorwo makimucokeria mbeca ciake tondu ringi na ringi aria matuika ni me step down ni maracokerio mbeca ciao tondu ririkana mbeca ici ni fia nigetha utuike ni wakigira kindu gitagwo nomination aikorwo agithie nomination fee yaku ni tura refund haria ndiko yandikitwo non refundable ni turacoke tondu wa riri ni wega tondu nigetha riri ririkana ino negotiated democracy na kiama twina mikakati itu ira turabanga nayo aikorwo mwiguithania ri turakiambia ciaku ciake nitigucokerie ririkana onawe no ahuthiria kiama wira muthenya wa rucio wa nomination for example tongera gwitu ta Murang'a ni turagire na negotiated democracy yake magia senator koguo ndirera kuga atiriri Murang'a guothe mathanduku ni meritu mathanduku ma MCA na mathanduku ma kindu gigwitwo ma kindu gigwitwo women rep makiria almost stable constituency ta ithano tondu icike constituencies andu maraingira bila kupingwa Gatanga na ngire kwa makamweke akanyambe gicoke ndu agatanga ngatho ni ndu akuhe kamweke kau gakorwo hatire mundu ungi urafinga no ti wega wakwa no ni andu agatanga marorete makona mundu ikiro ciake ni nginyu na no mahote kunengera no mahote kundigira kana ma interest ndagitikio kia member of parliament kana tigiti ucio wa kiama kia UDA nigetha nganethane na aria magoka koguo tugakihuthia wira no ngira gucokeria andu agatanga ni ndu akuhe gitio kiu ona kuhe wira ucio na ndikuga ona nie wega uria ona wega na mahinda makinyo nani ngariana wega na njikira rutira wira andu agatanga kuringana na mendete katwingire kwi haha ugeretwo Eva aroria please twire mivango iria iho na muno makiria hari atumia to no agweta atumia no emphasize muno ati gutiri hingo ngwe mundu ukwenda kurehe ngwe gatagati agatumia na twire mivango iria iho ya kiama ya gutigirira ati ithue turi atumia youth na aria mena mawathe tutinanyanyaswo ni aria mareita nio mena mbeca thini wa counties na constituencies itu jabirie na kindu gitagwo nomination fees tondu ni takiama kia UDA ni turenda tukorwo twina atumia aingi uria kwahotekeka thini wa itura citu ciothe kuma MCA ma MP ma women rep ona kindu gitagwo magavana na nikio wonire haria tugithie gwika nomination twathire tukiuga atumia mekore hanuthu ya nomination fees iria irarihwo
thĩinĩ wa kĩama makĩria atumia na andũ arĩa mena mawathe tũmarĩha othe across the board mararĩha kĩndũ gĩtagwo fees nuthu koguo twende mũno kũma encourage nĩgetha matigetire. Wa kerĩ thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa UDA thĩinĩ wa disciplinary committee rules of conduct watho wa mbere nĩ gĩtĩo kũrĩ atumia na andũ a mawathe tondũ nĩ tũiguaga twĩna ruo mũno makĩria atumia makĩhinyĩrĩrio nĩ andũ a mena hinya na no amena mbeca. Koguo watho witũ na kĩo tugĩte atĩ kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũrarũgama gĩtĩ na akorwo ndarahe gĩtĩo atumia ĩyo nĩ disqualification ya mbere ya kĩndũ gĩtagwo mũndũ wothe ararũgama angĩkorwo nĩ ahutanĩtie na ngũĩ na makĩria handũ harahutia atumia. Na wa gatatũ twĩna kĩndũ gĩtagwo Women Congress na Youth Congress thĩinĩ wa kĩama na ngwĩciria twakĩrĩkia maũndũ maya maragĩũka mathurano gĩkĩ nominations nĩ tũrabanga twĩna mĩbango kamili atĩ nĩ tũkwambia kũ launch Women Congress na Youth Congress nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩria makorwo nao nĩo marahũra kĩama marebe tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthurano gĩkĩ kĩragĩũka kĩa mweri 9/8. Koguo kĩnjuge atumia na yuthi mena nĩo itugĩ citũ cia mbere nicio mũthingi wa kĩama kĩa UDA na twara kũmahe kahinda kana kamweke makorwo nĩo marathuthuria maũndũ maingĩ na makorwo nĩo maraintĩrĩra kĩama kuma kũrĩa kĩanda. Na kwa example mũndũ wĩtwo Njenga kũrĩa Gatanga so far kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa Kenya nĩkĩo kĩregistrate andũ arĩa aingĩ mũno tũregistrate andũ 60,000 registered members a UDA. 70% ya andũ acio gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa andũ acio nĩ atumia na yuthi. Koguo no akiona nĩo mũthingi nĩo ituge nĩo manyitĩrĩire na nĩo nginya ona mathire makĩandĩkithia kĩama kĩa UDA ona hĩndĩ kwarĩ kũru mũno atwoneka na gakuo kaĩrũta gaka wateng'erio ta kĩndũ gĩtagwo thia ũkĩkĩragwo atĩ nĩũraina watho wa corona atĩ mũracemania na maũndũ marĩa mangĩ no nĩ metĩkĩrĩku thĩinĩ wa kĩama kĩu. Koguo twĩna gĩtĩo kĩnene mũno makĩria na ngatho nyingĩ mũno kũrĩo na no twende kũmanyitĩrĩra ũrĩa wothe kũngĩhoteka ta kĩama na tatongoria a kĩama kĩa UDA. Winnie haha nĩ njũĩ nake ena ciũria igĩrĩ ũguo agũkorwo akĩũria na andũ nĩ marathiĩ na mbere na kũria ciũria nyingĩ mũno. Nĩ waria ũhoro wĩgiĩ discipline thĩinĩ wa kĩama kĩanyu kĩa UDA. Hihi nĩ mũkoretwo mũthũrimĩte arĩa mũrahetũkia gũthiĩ nomination tondũ wahota gũkinya handũ mũhe mũndũ ticket no ningĩ akinya harĩa IEBC yage kũmũhetũkia nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ integrity. Nĩ chapter 6 ya constitution nĩ ĩraria ũhoro wa wĩigĩrĩrĩki na integrity. Hihi nĩ mũrorete maũndũ ta macio? Nyambe njuge maũndũ merĩ ta kĩama he wĩra tũrutaga na tũtiruta wĩra wa IEBC na ta kĩama ũrĩa tũreka kana twĩkĩte gwa kahinda gaka nĩronire ng'enda-inĩ na mĩtandao-inĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgĩtia aspirants maroka makeyandĩkithia na makarehe maratathi mao mothe ta ma gĩthomo na qualification ciao ciothe na maratathi ma clearance cia borithi na ona maũndũ ma magoti na nĩgetha tũkamekĩra thĩinĩ wa system citũ na nĩgetha wa mbere tũkamenya kana mũndũ ũcio nĩ arakorwo akĩhĩtũka kũringana maũndũ marĩa ma kĩwatho marĩa maigĩtwo na ririkana ĩyo nĩyo step ya mbere tukamenya for example ta rĩu nona mũthĩ igoti nĩ rĩatua cira rĩoiga mũndũ ũrarũgama gĩtĩ kĩa member of parliament ndagĩrĩirwo kuoya na degree no nĩtũtagia degree tondũ watho ũtanahĩtũka no nginya tũngĩretire degree. Koguo maũndũ macio tũkahĩtũkia. Wa kerĩ ũhoro wa kĩndũ kana wĩ mũhĩtũkie nĩ kĩndũ gĩtagwo borithi na wa gatatũ kana EACC nĩ kũhĩtũkĩtie kana wĩna macira twathuthuria tuona nĩ wagĩrĩire tũgagĩkĩra thĩinĩ wa list citũ cia nomination nĩgetha mũgĩthiĩ nomination. Ririkana thutha nomination kĩama kĩrera mũndũ nĩ gĩa kũhe tigiti wa gũthiĩ kũrũa na ciama iria ingĩ no ririkana hena ngero ĩngĩ megũthiĩ marũge mahinda makinya magũtwara marũa kwĩ mũndũ wĩtagwo IEBC na hau nĩho IEBC ĩkona mũkakati wayo wa kũbanga maũndũ wa kũhĩtũkia andũ arĩa megũthiĩ mahĩtũkĩte. Hĩndĩ amenya hena ciũria for example na njiguĩte tondũ ndĩkĩrĩ wakiri ngoria kana hihi mũndũ hihi arĩa hihi for example magavana marĩa maimpeachĩtwo nĩ Senate andũ ta Waititũ ndikĩmagwetete tondũ nĩguo gũkĩrĩ kana andũ ta Sonko nĩ makahĩtũka. Njuge ta kĩama ithuĩ ta kĩama tũreka ũrĩa kwagĩrĩire tũkoya mũndũ tũkoya maratathi make na tũgacoka tũkamũhingũrĩra magathiĩ nomination. Rĩu nayo IEBC nĩyo ĩgatua matua mayo
aiko ni woka nominate na tware maratathi kuria aiko he kaundu hi mai korwo makirana kana maige ni mekumuhitukia no wega magi matikumuhitukia ni makaini timi ciao nigetha riri bara twehere kiama-ini tuthii kwi IBC tondu watho ni ugite watho wa IBC ni ugite no nginya mavet na marore andu aria magiroko makiuranira hanini tu wakili sorry nituge kwa muhano Kiambu Waitito ahituke na akiama kia UDA acoke akinya hana turamuhuthira as an example murata witu na ni tondu no akiama gitu kia UDA na no akiama kia UDA aigire na kiama kia UDA nominations ya governor wa Kiambu kumanagia na hau haria mbere IBC yuge asa nyondo wa chapter 6 na gutwikate ni eheririo ni Senate mutigimwe inyue mwina mikakati iriku ya kuoya mundu ungi wa UDA kumwekira ithenya-ini riu watho ni very clear na maundu macio tondu aikorwo mundu wanyu dana kihitukari IBC ni amurega ri tucoka nomination ringi tucoka nomination ringi kana tuwe mundu wa keri thini wa katiba itu ya kindu gitagwo UDA itwe mikakati ati kungikakinya kahinda mundu uria tunominatete arege gukorwo akihitukio ri either takiama twikare thi ta NEC tuge tukuya mundu uria wai namba 2 kana tucoke ringi bara nginyo twike kindu gitagwo nomination koguo tapate tutiri oheneki tutiri guti watho tuohete tukarora circumstances ya ciho kana maundu maria meho wa kahinda kau na tutue matua maitu na tuhituki na tuge uria kwagirire tondu ndikana kiama ucio ni wira wa kiama gutua matua kurigana na maundu maroka no kire kira bata muno haha Jenga ni kindu gigwitwo riri ni ati ithuĩ tũngĩenda ithuĩ ta kĩama twĩna code of conduct itũ ĩrĩa tũigĩte na hena maũndũ marĩa tũngĩenda ũkorwo onokire maratathi maku ũkorwo hĩtũkĩte na wakĩhĩtũka hau tũgũtwara hau hangĩ nĩgetha ũthiĩ nomination wathiĩ nomination tũtigĩre mũndũ wĩtagwo IBC na ĩrute wĩra wayo kũigana ũrĩa watho ugĩte tukirikiria andu ana Ikuru mahota kunegana ni undu wa kwaga kuria kiuria giki andu ana Ikuru Town West Gilgil ahurani riturwa ngurani na arumiriri ao ni mekururunganitio muthe ni undu wa gutirio kwa ithurano icio cia wamurani muthenya wa rucio hihi ni muheanire gitumi ni wega ukorwo ukimarithia nigetha makorwo makiiganira niki ithurano icio cia wamurani itiririo ku ni nyonire statement hiyo muthenya wa muthe na no nyende kuwashua ona toko gwike hena kura mwena wa Nandi na gwiciria na kumuna wa Naikuru he kurugamirio na kurugamirio ni undu itumi mwanya na no twarugamire tucokie twaheana muthenya uria ithurano gigekika ndikana maundu maya ringi na ringi for example he maundu logistical kana maundu ma technical tukona hihi ni undu wa hihi maratathi mane macereirwo tukaiga twambe tutige gwika guku no ona tukiaga tugika githurano kimuthenya ucio ni tumahete muthenya ungi uria magathi guthurana na koguo ti ati gwitukarite ugu hena muthenya uneanitwo nigetha tuhote guthurana ririkana twina kahinda gathiko nginya tunaginya mweri 22 mweri 22 wa gwika nominations na koguo kiama kina uhuru wa kuhota gukorwo tugika ithurano icio kahinda kau thina wa kahinda kau kagirire na no nyende kuga gutire mundu utekoyoka mweke ga guthurana no ri twendaga muno makiria kono kuhotekeke twike githurano kiu muthenya umwe ki andu othe nigetha horo ucio thire na nigetha mundu teko aiganire akona kahinda kega ga guthie gucokia appeal gucokia appeal na nigetha mundu othe akona kahinda ga democracy yake thank you muno katho nyingi ningienda tuthie na mbere muno ningienda na turikire muno undu wigie thayo kahinda-ini gaka no twakiuria mundu wothe wi thiini wa ithurano ici cia wamurani rekei tuige thayo kiugo gia narua muno wini atwanogie gia tuinuke kiugo gia thayo thank you muno no nyende wa mbere njurie andu aitu othe a kiama gitu kia UDA na aria matunyitiriire wa mbere maige thayo tondu kiama kia UDA muthingi wakio ni thayo na wa keri njoe kamweke gaka njurie andu othe a kiama kia UDA rucio moimire kayona gaicukuru thuraku magateithurane bara nigetha tuge na atongoria aria mena hinya wa kuhota kung'ethanira aria turarwa nao na kamwisho njoe kamweke gaka njokeri andu agatanga ngatho
ni undu ni maratuire matua maraiga ate wakiri muriu niwo kuheo tigiti ya kĩama kĩa UDA bila kupingwa na ni tondu wega uri gahona wega ni ngumanyitirira na maundu maria mothe ndimereire ngeka macio ni ngwika nigetha ona magĩe na mwĩtĩo na ndacokia ngatho muno makĩria. Asante. Thank you muno. Ngatho nyingĩ muno wakiri. Ngatho nyingĩ muno. Tũrĩkĩrie hau. Na hau niho tũgũtirihĩra ndurumeni hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tuma tucokie ciũria ciaku nyingĩ wakiri nĩ uma acokie ciũria ciaku nyingĩ no ningĩ tũtirĩ na mathaa maiganu o nginya kiumia gĩgũka Ngai wa moya kũrathime rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũrĩũki ngakwendera ũtukũ mwega. Nyina niĩ njĩtagwo Michael Njenga kũrĩ inyuĩ inyuothe mũratwĩrorera Kĩrĩnyaga kĩrĩ Mbirũirũ mĩtambũrũko ya Nyandarũa kĩrĩ Njahĩ tukauga thayũ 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 mũrarie thayũ Ngai wa moyo mwende rũciũ rũcinĩ mũgĩũkĩra gũthiĩ na mbere na mawĩra manyu mũkĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.